kurugama ite cia bunge cia governor cia MCA magono uko makiehera office no kuri oria marakiregera kuo magoti no marakiuga maundu maigana ona tuko tukimoria ciuria cigana na umuthi ndina umwe waria me thirikari-ini no marenda gucaria giti nyagutura niki kiratuma maregere thirikari-ini njigua makiro they want to have their cake and eat it nugo mauga na githungu na ndina kademo ya kuma kuria Murang'a niragweta gugu tumaundu tuigana ona nigukorwo ngimiuria itagwo Ndindi Nyoro kiumia ta muthenya ta umuthi itagwo Samson karibu sana thank you muno Gacuri ona ni undu wa gutuhe kanya gaka tondu ni mieri maingi muno tutieregaine kuma rire njiri gakiririmbi no ukiri murata ni tukiaragia karibu na ndagekena muno ni undu wa kanya gaka na especially gugitwitana waziri ndio nawe nduhuthitie tondu gukinjitana mundu wina bendera ndio na nwanjikia mbere urio mbere na ningwenda kurehe ngu ciakwa especially kuma kuria Kiharu tondu ku ni ku headquarter ya maundu mothe ku ni ku itonga ciakwa ikoragwo na ndehe ngu cia kuma gicua-ini nikuo turari muthenya wa ira na riu muthenya uyu wa muthi ndauma kuria Vihiga ngiuka guku show koguo ningwenda kurehe ngeithi icio ciothe ndumitwo ni andu aingi meroragira kiririmbi tondu ni njui ni maratwirorera wathie Kiharu geithie kamana kamarata gaka gwetagwo Victor Kinothia na kangi kamuhuragira mbica uguo getagwo Deno ni athuri arata kwa muno karibu sana Beatrice Beatrice Elachi ni aracaria gite kia bunge na ni minister chief administrative secretary na nio mararegera thirikari ni maraiga ati matirenda kuinuka no marenda ite cia uteti niki kiratuma muregere thirikari ne Beatrice abere gogeithie muno karibu sana na geithie roriri othe akiririmbi ndimere ni wega na njuge ndehe ngeithi kuma kuria Bungoma Trans Nzoia Nairobi Dagoretti North na njuge tutiraregera thirikari tondu kwena watho actually kwena watho na watho ucio ni watho ti wa umuthi kinya 2017 tware na watho ucio koguo gutie mundu ungiregera wabici mweri nyanya andu ni mathie maje gucaria ite aria marenda maundu maya me igoti-ini uria meguthie no njugi ati ithuĩ ta atetire ndigwiciria twena thina gwiciria andu aria mena thina ni mundu uria wanaikara muno ta civil servant na ni arenda guthi kurugama mucii kana ni ateithagia muno andu a mucii na ni arona athii tacio ri acio ni ingiuria mundu ta ucio angithie akinya nomination agwiri uguthi atia tondu kumania haha ginya nomination hindi ndoro ratwika muteti fiu after nomination ono ungithie wethe wira wa IBC kana uriku ni ukurio no wahitukire nomination no githie ginya 11 hindi ndungiheo wira ucio na ni uronire ona muire commissioner uretwo Irene Masiti oririo kiuria kiu akiuga ndiathire ginya 11 ndakinyire haha nomination na ngigwa na ngicoka ngiuma koguo mundu ta ucio wanaruta wira miaka 30 ucoke uke no arikia nomination nona wira waku ni wathie uguo acio nio maybe watho ucio ungirora no na tugikira watho ucio 2017 ni tware abitichiki ta heshimiwa hindi yo ni kuhingira aya nigetha mundu ndakaume civil service uguka mwena uyu ni urenda giti ni urenda wira maundu macio ni uririkanaga jaji kuria Kericho agicokia arimu aingi marugamite magicokia wira-ini koguo no muhaka turore miena yothe na tumenye no mundu wothe wanatweka muteti na ni waingirire thirikari ni uwi watho na watho ugaga by 8 okorwo umite no gathie no okorwo kiama-ini Ndindi kwina andu aigana na me thirikari-ini mara especially ma minister mena federal maracariite cia bunge cia governor na kuria kungi no kuri ona amwe ukona ta marenda gukungia wara maikaikarange hau mari aria ngire thirikari o magiethaga ite cia bunge na iria ingi ciracario Gacuri ni haki ya mundu wothe gukorwo agietha giti ni tondu onacio me thirikari-ini no wa Kenya no wega wetha ukirumirirwo tondu gwi gitumi kiria giatumire tuthondekere mawatho macio na muno makiria IBC kamarumirira tondu riria wi giti-ini na niwe wina kibeti gia thirikari na muracindana na mundu ungi na kuunja ni gukorwo ngero yaku iguru no ni ngwenda njuga Gacuri kindu kimwe kirangenia muno na uhoro uyu waturia tondu riu ciuria icio anjia guturia ni kuonania tukuhiriria githurano gikinyire kinyamu ni gikinyire uhoro ucio urangenia ni tondu Gacuri ungiririkana kuma mwaka wa 2018 tondu ni ngoretwo ngiuka guku kiririmbi
tukoretwo twihatikaine nene muno na tugakorwo twi morito-ini manene ni ukuririkana ni ndananyitirwo studio-ini ici ndendaga kunyitirwo studio-ini cia Inoro gicoka ngikamatirwo kuria Murang'a studio-ini cia amemereki angi na gukorwo ngiona maundu maria Ngai atukiritie kumo haria tukerwo tutigakinya 2022 tukerwo anga gugathie gugatarie na gukorwo ru twi haha turatara thiku uhoro ucio ni urangenia muno kumenya ati mundu wa thi no atindi agikuhe vitisho no muikia kura wa Kenya na Ngai uria uri iguru ni uhotanagira andu ake na koguo ni ndirakena muno ni gukorwo ru turatara thiku tirira tugaga 2022 na muno makiria ngiririkana kuta muthuri umwe witagwo Atwoli waugite amwe watongoria ria turi nao na muno makiria deputy president ati ndagakinya 2022 no ru kuona ni twagururirie kalenda na turi o guku uhoro ucio ugatuma mundu enyihie kumenya mundu wa thi no akorwo na matanya make no mugweto wake tiguo faino. Okay, Beatrice thiko cia tigara ngororaga kalenda cia tigara thiko 181 na imwe 181 days irefere kinye dio ukirora maundu maria mothe megie githurano giki ni undu uriku ucio urona umwe murito muno kana muhuthu muno wigie githurano giki na mehariria maria mariho andori ugo tondu ariri ni gutwikite kwina tumugambo kwina mifango ya kuyakura maundu ma muthembo ucio kawasiwasi fulani wanakorwo ithurano-ini dio ni undu uriku ucio mungiuga munene muno urahanika kana muhuthu muno ungituma githurano giki kina njira ria yagirire. Ndikwenda kuga muhuthu kwenda kuga ni wega ni turathie na mbere tugifuataga all time frame area tuhetwo no gutire mwana siasa ugaga nie no cindo koguo ohoro wa kuia ona koni MCA ekuga nie ne Ngaio ogwo marathie o thiine wa nominations kwata thaici o mundu wothe kawe Azimio kana we UDA mundu wothe areciria ohoro wa nomination ucio niguo ona atongoria acio mareciria ohoro wa nomination niguo undu uria murito muno ugatuma andu either kiama giikare kana mukorwo na kiundu kiria tware nakio Jubilee 2017 mashira koguo ciama ici ciothe mundu wothe urabanga nomination no muhaka makorwo na mechanism ya gutuma ati ona watuika we ni wacindwo na wacindwo na njira njega na mihariririe ya nominations icio ati gutire hindi mukarwa ni undu wa ballot papers gutire hindi mukarwa muge andu moke githurano mothe mweke toria mwekire Jubilee ras ati githurano giki ne twakanja rucio ningi twena githurano maundu macio mothe ciama ici ciothe no muhaka marore na mamenyage ati tita ihinda ria 2017 ati ihinda riri andu aingi marite thina ni undu wa covid kwananga mbeca ni undu wa kwaga mitaratara ya nomination ati mundu no aigwe nima ng'ania ni wacinda twathie thiine wa nomination ici na wacinda na athie na mbere na kiama ni undu wa vata muno undu ungi ni atumia ati atumia ni njui thaici kwina bara nyingi muno urakora turarwa bara ugakora mundu ararigwo gwikatia nigetha thiine wa bara eno gathi through nominations ici na my colleagues aya arume na tutikaro wa bara tutikahuthira jeshi goka gutharania na kuhurana. Okay, atirire Ndindi ndoria kiuria kiu mheshimiwa Elachi na no kiongwenda gukuria tondu twiriga gukorwo na nditimurano nene muno kuria bunge no ari umwe watu aria mari aria mwari-ini wa mbere kurega mendekithia maria mari ho thiini wa watho wa ciama cia giuteti Political Parties Act nuni agitwikira watho to ni asainirwo ni president maundu mau Beatrice arai uhoro wa moma nomination ndonaga abunge aria manyitaga mbaru UDA makiregana na muno especially article section area ego uhoro wa ati ameba akiama no maga participate thiini wa nomination hau kari ho hena haithiirwo hoiti wa mbere gacuri uhoro ucio twahuranaga naguo ni tondu tutikwenda kwambia guthogotha mawatho ma uhoro wa ithurano mahinda-ini maya ungithoma report iria ciothe cianandikwo hingo ciothe kwana korwo na maundu thiini wa ithurano kuma gwa kirigina na guka na mbere riria twakinya ni kahinda-ini ta gaka turi ga kuhitahitana tutiagirwo ningi ni gukorwo tukiuga ati anga cenjia goal post umeige haria kana cenjia watho uyu uige haria na gitumi kiria muno twabinganaga na uhoro ucio na ni gitumi gia keri ni tondu gacuri riria twahe registrar wa political parties mahinya maingi muno tukimenyaga mundu uyu no wa thirikari
tugukorwo ni turarehe misuka-suko thiini wa nominations ni tondu gacuri kiama giothe kiama kihaririirie gitiagirwo ni gukorwo gigitigira gukora muingi wa Kenya utue matua no makwenda akorwo arena federa wa kiama kiria mareririria na tuonaga riria twahe registrar wa political parties mahinya maingi muno tukameheria kiama-ine tukamatwara hau tukona handu ho atirathie wega no ni ngwenda gukorwo ngidecry kana ngeiguira tha andu aria makoretwo magiciria kumona hau kabere twambirie kwirwo deep state na tukienja kwirwo horo wa system aganikaga maundu gwa kinya githurano andu no maikie kura na citarwo na ciage kuigana na cie nyingi na ndira maiguira tha ni tondu makoretwo makiheo karugano kau aingi ao makiaga guthie gwetha kura riria andu aria angi maretha kura tondu meragwo deep state heka muhuko ikoragwo nako gakura kangirutwo kangioneka gaku ni gakunyiha na niwe urendwo ni deep state riu twakinya mwaka wa githurano othe anga makona deep state ino agatiterutaga wira tondu amwe no tugikoragwo nao kuria bunge na especially kuringana na ithurano iria ikoretwo igikwo ithurano nini kana by elections ogiekwo makerwo deep state haha irari na wira muingi ndihota kurora hindi wengi kumo kuria gaturi kuringithio thi guka rurie kuringithio thi guka kuria Juja kugwa guka Kiamba kugwa kogwo gwenda kuhinyiriria wana siasa wothe na especially ria maretha itinene handu ha gutinda twina tucenga guku anga ni watho turacenjia anga ni arigana mageka nomination anga ni atia mundu wa Kenya niwe gitonga kiria kidecidaga no gutongoria bururi wa Kenya na gitonga giki gia Kenya na ni andu a Kenya andu acio mendaga kuiguithio na kumakora kuria mari kogwo andu aya makoretwo makihenio rugu cia ni monete deep state ni ta yathingirwo mari maru igituika caru gutikoragwo kindu ta kiu deep state iria ina bata mundu gucinda githurano ni guthie kwiaria kuhoya kura na muno kuhoya kura na gitio na niguo tukoretwo tugika na wahe kanya ni gugutariria gacuri ati ni ndire na nganja kuhoti wa Ngai tondu ithu tutihuraga githuri ni kuringana ona uria thiururukite Kenya ndakwira ndirari gicua-ini kaunti ithatu thiko icio igiri umuthe nyuma kuria Vihiga na ni thiete kona nyingi cia Kenya wahe mathabu ni ngukuonia gacuri rita riri andu aria maratuorera tondu ni njui aingi ni mahacura na ni njui aingi ni ya UDA tugacinda mungethaniro na kura gicunje kia 70 guthie na iguru na wahe kanya ni nguonania uria ndiramani kiuria kiu ni ndikuria ni hangiko wena mathabu ni uri tuhe reke njuria na ke Beatrice atiriri Beatrice tondu Ndindi ni arari uhoro wa deep state ri na tondu ni ukoretwo thirikari-ini miaka ino igana ona ri waigua ngoguo ni gukona nyamu iyo kuria macinani na no wike kaundu kegie githurano kana ni kiguoya gikoragwo ho gioteti ni kiguoya gikoragwo kioteti tondu riri Ndindi tondu eko ndario kwa deep state yo tondu athia na deputy president akoragwo ndu eti thirikari kana meherire magetua tio utura thirikari kuma 2013 ndungi understand thirikari no korirwo tari wa mundu riu ona ndungitwira basi no tweke president ko kuma 2013 utura thirikari-ini na ndungi mi understand ohoro wa by elections ni ona dingiaria tondu riri riria twari ona kuma 2013 2017 twathia by elections twacindagwo nacio ODM hindi yo koguo ri ungioka tha ici warie cia thirikari tha ici ati muracindaga ukariganirwo mutura thirikari kuma 2013 na ni twacindagwo hindi yo no yakinya ithurano ri na tugacinda bado nikio mario thirikari-ini o eno koguo tha ici gutwira ati deep state na wena ministers mario thirikari yo mukoragwo nawe wena PSS makoragwo thiini wa thirikari mwenao ukoragwo na chirichiri akoragwo thirikari-ini na andu aria othe koguo deep state no ithwe haha bado turi o deep state twinake na aria angi othe nginya riria tukurikia mweri kenda ri matwire riu nitwaingira kiama kia UDA no majubiri riu ni manjie kwaria ndeto icio ingi no tha ici mari ona andu marutaga wira thirikari-ini maheagwo ndeto ciothe wanathoma thirikari wanakorwo nayo na nikio hana uguo hana umuthi uyu utura nyumba ya thirikari ota deputy president koguo ti ya deep state gutire ndu mumirira magithurano mangigonyorwo na njira imwe kana ingi hihi ni andu me thirikari-ini mangigonyorwo tutikiri othe thirikari tutihukigonyora basi koguo o ni moye nikio rona mena guoya kumbe ni moye uria guthiaga
ona ni no mabundithie tondu ko matioi ri matingikorwo na guoya ko we na andu ningi riri marauga ni ithuĩ turateta tutikwenda kuhuthira political parties register yao mukiri na andu mukiregistrate 4 million no mwage kuhuthira register yanyu tondu mauga mena andu mena hustlers ni maregistrate mwakeigua guoya ningi marenda guthie universal suffrage kuhuthira ya IBC na mwena 4 million registered members UDA atia. Aha, okay. Tarugama ro uguo tombe tuigire thini wa ndunyu kidogo ekabuliki kanini twacoka ri ndaigua Ndindi igo horo wa mathabu ndaigua Elachi igo horo wa ati guoya wa giuteti tuko tukihuta hutangia hau uguo tumenye tuikaire atia.